Mibango ya na kiaya mwako-ini uyu wabota gwiciria me kibarua no indi kuriyo ni bindi kabwa keruite kuona thutha wa nyũmba ĩno iria ikoretwo na ciira igoti-ini kũmomorwo ni karagita mathaa-ini ma kiroko kurumirira itua ria igoti o mundu ekumiragia na kĩrĩa atuĩte. Bandu batute na thigirigi nyingi muno toguo twegua no kwina no matethekera bo amwe a gwitu ni tukona kuona beti ya maundu wa macira uyu no riu tondu nyũmba ni yakĩmomorwo no riu ni mwana guku ni gutithikana cuma riu abana kwa riu tukuthi kwendia umwe thwaini tukoto mabundu kuma cuma nginya mathiga ma gwaka makirugamiriro ni uria beto rutha rwa kumimomora ni igoti makua na ciande bikibiki ona ngari tukoreririe guku nyũmba ikĩmomorwo na twakĩrigo nĩ ate twona andũ no kamarakĩo indo twarigo nĩ ithuĩ tũngĩgĩtiganĩrwo ate tuga tondu KAHŨA nĩ keru ĩyo nĩ ithuĩ kegetwo keru ĩrĩa wau mothe NJESHI nĩ yateithĩka mũno tondũ nĩ ona nginya tũngũrũngũrũ ũguo na ĩrĩa ĩtakoragwo mbica ya kwetha kĩndũ ĩngĩrũma ũmũthĩ ndona ta Ngai eokire kĩrũgũya nĩ tondũ nyua ndĩrona kaũndũ ta gaka nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ Ngai aratũnyitĩra macorwo aya ũrona monde ũgu aya nĩ Ngai aramanyitĩra tũmatece kwĩ ibinda rĩnene na kũbũta mũno na kwaga mbeca no rĩu ũmũthĩ nĩ kabisa. Mwene buroti ĩno ugĩte rukoretwo rũrĩ rũgendo rwa mbara igoti-inĩ makĩrũmanĩrĩra na cira wayo no ĩndĩ wetereri wao nĩ ugĩte na umithio kuona kĩboto kĩao nĩ kĩonekete. Ũgĩcira na mũndũ ũrĩa watwara mũndũ igoti-inĩ ũmenye wathiĩ kũmũthĩnithia koguo niĩ rĩ rĩrĩa ndĩraheirwo onda wĩra wakwa na andũ akwa nĩ gũcaria karagita gakumomora otherwise gũtĩna mũndũ atũria na gũtĩna mũborithi atũnyita na mĩena egũtũrũgamĩrĩire abana mwene ĩrĩa ararĩ mwene buroti ĩno tugo ni thureke twoe tũnyamũ. Gĩkeno kĩa anake nĩ kuona atĩ nĩ mabotete kwĩinũkĩra ona kĩndũ kuona ona arĩa mauma mĩbango-inĩ ĩngĩ mambire kũmĩrũgamia. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.